ungirona mwihumbire ona kana uthikiririe mwario wake. Kaji kwathire ku? Wanjiko! No wicirie ni mutumia, no ende uguo tiguo kuri. Ndi kumurete, ajeterere ha nyume fatari athire ku. Ni turi inuka thina sarerorete kiria, ngombe ni kuhia ni iria. Gai. Ni turi kama. Wanjiko! Kai kathire ku yu nake. Wanjiko! Ayo to sikosaga guthina ke handu. Eh uhoro waku? Kai handu onete Wanjiku. Eh acari onete Wanjiku nie. Gai. Nie andirakoro ngi kwa ngiuragia atiriri. Ku hinde ku muri kwito ndaigwa ngi kwana gukienda. Nie ne joina gukuti gwito ni joine ciau. Oh. Wanjiku ndana itukira haha. Wanjiku ni simanitie nake. We ona ni wagiru kunjira Wanjiku eku tondu nie ndi gukio kadayo ka gucera. Eh kwa jinywe. Ni mugeni. Arume athi ko ici ni mwathukire ka ni we wa muoya wa muhitha. Eh ri ndi muoyete nie ni ndi ndora ka nyitiza microphone nie ndi mwandiki wa mohoro. Kihana mwikuyu ra ti mwandiki wa mihoro. Eh ndi mwandiki wa mohoro nie ndi mwikuyirwo. Kai giri mohoro ka niki. Woka ha wikanani. Eh ni gucera ndacera ri ndu gatiri chuke ngithie nyina wa Wanjiku. Nyina wa Wanjiku. Tondu ni kukona kuria nenda ini ciokinyaniria riu ndugareke gucerere muthenya wa muthi ni gutwaraniria nawe ni ni ikejire ni riu ni gora kuria kwa Paxson TV oh Paxson Paxson TV oh Paxson ni Paxson TV Paxson Paxson oh ni uyu ni mwanake munini wa miaka 20 uria woyekaine ta Kairwa Ndia na akoragwo gicanjamura a Kenya na mithako ya ngerekano guku nenda ini ciokinyaniria wenu wenyu na Wanjiku. Ee ni nie. Ni ndu igwa ngetha Wanjiku ni orire. Ee. Ngumwirite anjitira nyume fatai. Ni ni ndiramuona. Na Wanjiku nake ni ende ni ekaga ati ni kuona ni ndi muonaga nenda-ini. Ucio akwenda mbara ngumuhura rori na hamwe. Ee. Ngeru ndacera guku gwaku. Ee. Nigwo tukoo tukianiri nawe. Na tugeithie nginya andu aya meara kirorera haha uguo. Meha. Aya meha hoguo andu aya meha nenda-ini ma kwirorera haha uguo ri. Ni ndenda tukoo tukianiri na muthenya wa muthi. Kariani ni ati amaraiganira haha. Ee maraiganira haha ubara rorera mundu ena thimu yake na kwina ngima kwirora na TV. Yo. Ee ni. Oh hi makigeithike. Ee makigeithike muno. Riu ri guko nikuo mucii gwanyu. Guko. Ani kugwaku. Ee guko tugukite gucera gwito ni ndeiya. Oh kunyu ni ndeiya. Guko tugukite family thangalinkwa kwa tata Monica. Oh kwa tata Monica. Ee. Ndera Wanjiku akue kiria arie irio akue nanda. Ee. Ni ndaingira bata ndamu yanjitire hau ni thatu inuke tugakame. Ni ni ndiramuona ndauma hau ndamwaga. Ee. Kari ko ni ngia githie. Ni tucoke twiki atia. Ee toko ni guyuka. Tare ngia githire shuguria nake kiwa bia kiururange. Ni takiri ndona uguo. Ndina samania nake kana ni uri ai no ti gwicia ni ucio. Ee akite nguo ya kiria ya maroon. Oh. Ee. Ah sawa sawa. Ee. Yes gogo gatha cia mwanya muriri wa Paxson TV muthenya wa muthi ndiguku. Eh mucimune wa Nairobi twina mundu kikene ta Kairwa wa Ndi. Uguo ramuona uguo ramuona uguo hana uguo ramuona e mutumia mukuru. Ti mutumia mukuru ni mudrume na rera ngoro tukiarania nake. Eh na ti mudrume ni mudrume no ni mwanake na rera Niki wagithekerera we Paxson. Niende kuke niende ake niende wikirite. Eh no we smart muno. Ndira mi ndakira muroli ari ndakira muroli we mwanake nake kamera mani ngakirimo niki aragitheka theka. Eh riu tukona guko nende cio kinyaniria. Eh ni. Riu ndira tukoto kinyaniri nawe. Tumenya niki wikaga na niguo nginya andu amagitekie we wikiria we ni mithako thakaga. Eh tondu ni ngona guko by the na ni uthaka we rutaga wira mwega muno. Na ugatuonia mbica ya uri nginya aciari tumatuonagia tene ta riu kaundu uri maundu uri mahanikaga hindi ate niguo nyona ugithaka mithako yo. Eh ni. Niki ndira tukoto kinyaniri nawe. Ikana ukwa yona guichi kana ni ugucenjia. Aici no ndicia urone kugeire urugari. Eh no ucenjia ni gwandu makio mone no mone no tora ni yake. Ora mwiroreri. Eh. Urai ni ona. No ona ni acting, eh? Wow wow. O kisamani na yake fara ini ugu no wezi ni mutumia mukuru muno. Eh. Eh. Isi gogesi gogeiga kuisi. Eh. Eh. Ora kija era kija mafuto. O kisamani na yake ugu mwiroreri. Ndungetua ni kiria. Wow. Yes. Do get to. Hey. Isire ke gwikiria ati gwoni haya gucigoro. Yes, muriri wa Paxson TV no ake na mundu kigenita Kairwa ni akirekia gucenjia. Riu ndirenda tukoto kianani nake no ake ona ni mwana kemu nini muno. Na ni agutugeithia nginya tukumenya miaka yake. Tondu wake muno hari mbica ini tuna e mutumia wa miaka kuma 50 guthie na iguru. No riu wake muno ra tha ici ninge. Ukona ni mundu nge different. Tugeithia hari uguo twire witagwa ati anda umite kuna waciarirwo ku. Okay mwiroreri wa Paxson TV ni jitago Kairwa Ndia yes. Kana maritwa makwa ni Kairwa Wanjiku njarirwo mwena wa Ndia otogwo jitaga Kairwa Ndia ee na no nikuo njarirwo na ngarerwo kuo angathomera kuo angathomera kuo ee na wina miaka igana kana ndu kwere kuga miaka ndi vetiga ya kuga miaka yao miaka ne necessarily ndi na miaka gifau ni ndikumuhitha aye miaka gifau ndi watu 4
Haya. Yes. About here. 20 years. Yeah, I'm 20 years. Hey. Yes. Nani amemuda ikora haya video ni mtu nasiye wa mutumia wa miaka 50 kuma 5 guthina igoro. Ko ndogo thaka. Eh. Riu ate kwanyu niko. Witu ni ndia. Ni ko jariirwo ngarerwo ku ni soso. Ni soso uderete. Eh. Eh, so wanyu asiari aku. Eh, asiari akwa mami witu eho. Ona fafa eho ngeigwa. Ngeigwa. Ni no deretwo ni soso. Ureto ni soso. Eh, ona mitako no dakaga ri. Ni we ngoragwo ngitukia muno. Eh. Uria ndonaga agikatu akindera. Eh. Soso wanyu no kurerete. Ni we uderete. Eh. Wathomagira thukuru etagwa atia? Primary kana high school? Yeah, primary, kuma primary. Primary da thoma school itago Park Hill Junior Academy, ile yoku ndeya kundu itago thigio. Secondary ngithii kundu itago gatundu, kuria kwa Moses Kuria. We thukuru nite njenda kuria mu datiriri. We thukuru we da gatuika ki. Ni ndi high school da gutuika journalist. Ndeonaga ndi Jeff Koinange. Jeff Koinange. Iyo na ndi da hota ginya kwaria take, tondu onaga ndi Jeff Koinange. I'm Jeff Koinange. This is JKL. Tonight. Tonight. Dead out with a journalist. No, do you have a mouth to mouth? Did you hear you? Pretty much. Secondary no hitukaga kana gwathia mathomo bado mathia aiya ndageragia eke tuge ni ndageragia na mundu kurikia form 4 eke clubbing ri ithi ndonania geragia niguo niguo aha yes ugethio gukirikia form 4 kyabia gwika clubbing igika clubbing ehe uhoro naguo wa mithako ya ngerekano ri wabiriirie ri Diabiriria tene muno nya dabia mwaka uyu February ndirio college wabia mwaka uyu I mwaka uyu February 2024 yes 2024 February ni godeka video ya mbere jika na ginya date February date 1 ni godeka video ya mbere na diabetia ndi wakairu ndabetia na dekaga na filter ki hoi ko TikTok deka ge filter wakairu ndu damwabia April mwaka uyu 2024 yes we muru ni wake igua na ni wathira mbere guthikirwa na mundu kinyita kairo na igua arikirie thukuru akingira clubbing guthaka rabirie mwaka uyu na ni ramya the isu ina followers ingi muno guko nenda ine cio kinyaniria andu ni makumenyete na njira nene muno hi no twire no wararaga iguruka na hi gwakinyia ati agukiambia guthaka mithako ya ngerekano na nginya kana ni amaku motivate kwambiria mithako ya ngerekano leke juge giambia na gifitari no ginya dabure he mundu almost my age mate bitagwo nje TikTok ni we wani motivate we kana gi filter ona ndu ni muga comment ni ndramu kofia no ni wa muni wani motivate re wa kairu na keri ni dedaga video muno cia Aunty Jemima ni we wani motivate re wikaga wa kairu na no ndu tarie character aso so anyuka ya hanaga ati ino ginya watuike ati wa bi guthaka wa okirio kia bi guthaka yo direct Soso ni wahanaga uguo thakaga uguo kiri yake inegene uguo ni gususu wahanaga na niwe dukagia ngi act Eh ya kuona akonaga uhana ate kana mio bishia mio na gayana ate akeraga muno soso itu ni my number one fan I ona ni ajiraga dukijikiria tu bado nyone uri urenderea TikTok aje ni akoro online ena smartphone nio iginya gu search ni athia TikTok na ga search kairu adia na niwe my number one fan ona gu icio thaka na cio ri niwe waheire ayayaye ginya gu icio niwe wakuhire I niwe waheire kogu na hindi ya gutwaraga ihenya munini akirakora gukire ta icio ringi by the way no siake kiraga kihe Yesu na gitaba yana muthuru ni siake Na riu ri ndi no athaka mithako ino ri ni mbica ri kukura gukenda gutuma kuri a Kenya tondu video cia gwandu makenagio nicio muno ni muno muno thakaga uria ndarerirwo ti ta mbica gu ati kwenda kuonia Kenya ki ni ta kumuonia uria ndarerirwo na to nii uguo niguo andu aingi marerirwo uguo niguo na kumuonia aciari ana hau gabere matiathakagwo nao aku akuchezewa na andu ni mariritaga muno to anga aciari ni mahuanaine anga mathomeire kumwe aciari uria makurera ciana No nyero tutarie rere muturira wa hau gabere we wa hanaga te hende tondu ungikoro bisa icio tuanagia kuri guo niguo muturira wa hanaka muturira no tutarie hani muturira wa hanaga te hende wariragwo
Ni ngiuga wari hau average ndwari muritu muno na ndwari muhuthu muno I wari hau average no tokoro rigio na wi munini wari muremi ti muno tiga ifugo cia soso dada datuaga ri ngatua blouse go ifugo ciake ri ndiari muremi muno datua ifugo kathondeka kabagu akandelete horo othaka muno ngona bagu guthondeka naki ndo ya blouse cia soso ngatua ifugo uguo kathondeka bagu ndihe na ngahitha blouse yo datua ifugo ngamihitha akamiethai tukamietha ngai kasoso raigire ku tukamietha I no he mweri amionire ndimihithite ndahurirwo bara ke guire hau niho ndamenye soso ehinya tondu oire nginya sturu u naguo ko ya bau anguthe nayo sturu nira imagine soso akinyita sturu u ndiari muremi muno tondu ngiwekaga ukamurangaria tondu tu twawana kukiria ni utumirwo nduka wa wacererwo ki kuthuguma uriri athuguma nginya uriri ngai ni ndathuma rita ciganaona ndari pro ndari njorua ingitwo kuria njorua ya kothiri ni haguthuguma ndari njorua nogauragwo muthenya niguthuguma ndiahuragwo ngani aka niamenyerire ti ona muthi no guthuga ngani amenyeria thi gwamenyerete iungiahire mukondoro wakwa uri ni ungioire mitungi iganona ya muthumu programu yaku yahanaga thi ya muthenya ni kwamba kwandika matama okira uindiri o cukuru ndamatigaga o hau ugokomera mahana uguo hwaini ugokome hau wongerere mangi noya no wathuguma uguo ri riu wi utuko wathuguma uguo ri ni uigua wega tori makona karugari riu woka woka gukoma niguo kuigua kiria aka kuheherwo no wathuguma uguo karugari aka o hau nikio ndendete uthuguma ndugwika ati ndugu hwaini woka ndugu wakomera ningi ugutukathi uthukuru kinuga mathuguma ihinda barusini ihinda barusini mwire I mwire to ni ugithugumire that was a must ni uthugumire no nginya withambe mwire rile utana thuguma ugithamba maitho na maguru bena ari mwega gwito tuthie thamba gatethamba wa sunday ii soso ni akiriire utheru ni amikaga shua ni wathie sukuru wi muthenu ii uso anyo kiri mwaki gwito tweragwo tuthie twithambe tuni my sister no nginya mwithambe o muthenya o muthenya o muthenya tweragwo hwaini no nginya twithambe no rithu twithambaga sunday peke yake to twathia bafu wauma thukuru werwo uthi withambe ugathi bafu karuga mogu gatara ndagika nginya ciambe cithire uge ndagika ciathirarĩ ũkauma ũkoria nĩ wethamba twarĩ mwaki nake agũkũrũragwo kona akona haha no auma kĩrĩa no auma gĩko akakwĩra gũtirĩ wĩthamba wĩthambĩte coka kuo rĩngĩ koguo nyũmba ĩthamba sandĩ tu ĩthamba tu sandĩ pĩkĩ yake nĩho wairĩire nĩho wairĩire ũngĩrĩ mweru tokorwo ingĩrĩ mweru ma tokorwo ma nĩ ti itherũ tokorwo ingĩrĩ mweru akorwo ndĩrethambire throughout anyway ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na aciari aitũ magĩtũrerire wega na wendi warire ti maũndũ macio ma hĩndĩ ĩyo na ma thaa ici rĩ kana mũrerere wa ciana hĩndĩ ĩyo na thaa ici wonaga ũhana atĩa thaa ici maũndũ nĩ mahũthire ciana ciakora aciari marĩ anogu ciana cia thikũ ici itihũragwo imekaga makwenda marakara makahimba upstairs makora nginya aciari mena mbia nĩ makire atĩ mũndũ ararakara akahimba upstairs ithi warakara ũkehingĩra na thĩinĩ kwĩna thĩinĩ na upstairs na thĩinĩ ũcio wa ndũrĩkĩ ndũrĩ roko enda gũka no agũka agũkore kũu rĩngĩ maica ma thikũ ici nĩ mahũthire na ciana ikĩrema biũ thaa ici cia ũraigua mwana mũnini ũrĩa araria ũkamaka nĩ agũkwĩra nginya bakiumwana tene ndũngĩagerie nginya kũrumana ona hanini kũgambio kana kũrora mũciari ũru kana gwĩrwo ũthiĩ maita merĩ meragwo atĩ ngoya mũcinĩte mwana ũngĩatũngirwo mbara gũtiarĩmahũthire rĩutarĩu he video nyana ũgĩkĩ tarĩu he video kangĩ ndonete kĩrĩa wĩkĩte ũrĩa mbura yauraga tene atĩ mũgateng'erera ũhoro wa gwĩka atĩ kwandũra rĩngĩ mbembe na no tũvideo ta tũu wĩkĩte ũguo tũu natuo ũguo nĩguo maũndũ mahanaga hĩndĩ ĩyo most of my videos nĩguo maũndũ mahanaga no tũngĩ nĩ research njĩkaga heavy obvious ndireretwo in all situations ingĩ nĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ research njĩkaga kana ũrĩa ndonire
kwa ni iba gugikwo togwa the gwitu ona ni ngofa ya kwa ni iba ndona gugikwo ginya gukinyete ri ni mundu kunyitete guoko kana kana waigeriria te kiambi ginya TikTok waigeriria te kana social media waigeriria te wabia gothaka dabiria de wika na ni gojiraga he andu mokaga inbox kujira ati napenda ku act ni kiigika ni uri andeki ani go ndimeraga atiriri ni ndie gwatithie na mundu ndake gwatie diari ginya mundu akoni record diari na mundu akwa act nake ndekaga ndi wika diari mundu akoni record ndacetaga thimu thutha wa gikombe gatiga da press gatengera thutha ngoka ngeka ngeiditira nga post niguo ndambirie no thiete uguo ngijoini tugicemania na dada Sara ngimujoini na niakoretwo akinyitirira tugakorwo tugiteithania hapa na pale ginya ha ginyite Wajiko nake akorwo ni mwana wa thukuru kana ni kiria nake no kwact Wajiko no kwact character yake ni kwact otherwise onake ni mundu mugima wina biashara ciake ati na dada Sara mwacemanirie na wati thoro ndirona dada Sara ni ambitie gatene ita sana ya bitia gatene kugira I think 2019 to asema ni ya diamo igi abia kiria content ya kwa by the way diamo na dabia February this year diamo dabia sawa kairo April ndathi ugo na fara ngai wa mundu anjita ita ndasara karigo atiriri kai mundu ara itithania na mundu umwe wake ri ita ndasara kaligo atiriri niguo ndendire kumera dada Sara uyu nu ngithie ngimu search ngiona nake ni areka tu content twega twa mutumia na no mwanake onake ngikimu inbox ngikimu rika no tuike collab na gitikira ndaregire uguo niguo ndama joinire wow and so far So far so good. Mm. So far so good content ni jega ni randu ara wega. Ni uronaga ciringi ringi here and there. Ukihura nguo ni uraruta kiria muhuko ga 50 kagana. Na tene that was a miracle. Ngotha ici ukihura nguo ni uraruta kagana muhuko na magana meri ri. Ni urona ni ka record ka content ni ka record. Challenge cia mithako ino ni iriku. Challenge wa mbere ni quality ya kurekodi ta utire kamera turekodagio na thimu citu na kamera ni thimu iyo niyo challenge ya mbere ya keri ru ni kuingirirwo kiria kuria inbox ni athuri magiciria wi mutumia athuri magi athuri seriously seriously he aya mareciria wi mutumia na he aya maraingirao makimenyaga wi mwanake na waingira kiria page cia unirona ni andu mena family wakiri watiriri ngai kathuri mahanire atia ma mundu ina mutumia na ciana no arenda mwanake uri ungi oi mai ngai ni makagai iwa mera wa mera we mwanake maruga yes I know ndira ni we ndirenda we mwanake na riu undu ucio utikaga ati kana hota kundithia ati na undu ucio tondu wa mera sani ndikwenda maundu macio no magukugia inbox ma text ringi ri niĩ ndimeraga magitume fia ngaria aya nimera matuma ndaria matikunitati ringi uguo niguo ndimakiragia aya nimera matume fia manjita ndimera niĩ njikara warubaga nigetha magitume fia nyingi tondu warubaga ni kwaraiha na ngamera ndithia na mbathi niĩ ndithia na mugogoteni ndia na uba no ni magwituma nyingaingi na nganguo ya thimu riu muthenya wa gucemania yaani you mean andu aya ni real view ni makoragwo kuo magute arume magatexi mundu rumi uri ungi nyame ni kuigwa jigwa maundu macio kona kari kiria meho fio magwitagia nginya tubica utakuguruka titatia aya meho fio na warora page cia wakoro iguyu akiri mutumia wake we cia akiri ciana ukarigwo kai mutumia ni kiatara muhe hihi atumia mutikiro ri athuri anywe wega tafadhali tukwe kiria murama uma magoka gwetha hari ithui Aya ginya mundu na mutumia na rareka ati maundu macio tamaka wi mutumia wakora muthuri akora guchiti na muthuri ungi ndukuguruka ni ukuguruka by the way ndora ya thuri anyu atumia tokora chitwo na mwanake by the way ni mani wewe kogo uko jati kwega ti kwega oro uguo ni ndagigwa iyo ni chari iyo ni chari jimwe kali muno ni andu ingihota kugura ni na kana onume mundu ndiga kingiruma mundu kana ati ingika menda kurirwo fia matirumagwo to wa maruma matiraigua no mara matiratigithiria acha ukinitusi mimi nakutaka bana
No wari afia marakaraga. Ee. Ndio nathia nganikwa ndika bodyguard. To ndiwe riria ndicemania no mwendaririre fia. Ee by the way. Na ndwe ni ati akanjika we. Ee ni ngwandika bodyguard. Ya yangu sasa rudisha ama. Ee kuja hapa ni wewe. Ni ngwandika bodyguard ndiretha mundu hau ngitweka bodyguard mwega. At a salary of 500 per month. You know okay. Gusano atwige no hotel ocio magana matano kamune kamune yago ifao muthenya todra kinoga no gufuata ndranoga ogufuata na tiko cio thiara ge ni mweri ni guthira tari ara aranyita mundu ebi e go semana ina live live ni semana ya na live ndi da semana no mwe live makoro thimu ni inbox ndi da semana na any live ah e go togo semana ya kuna ni ndire fia ya gucemania I Nari we warora kana wa mathikiriria makora magigweta muthieku. Ati aga tusemanie agimajita ko ati handu ka hoteli agikwao ati gwake. Ni wake gweka ati ya ndithiaga. We arume. No aga ni ndithie rimwe. Menye niki jitagirwo. Aga ni ndithie rimwe. Ukwenda atiriri. Rio ritwa guthie ri. Muthie mwega kundi. Mwega kundi mumuge atiriri. Ulitumia fea ile fea ulituma nikaona itotosha watu 10. Ndio nimekuja tukiwa wote. Yeni. No wabe ukatire hau. No ato. No wabe wa thimu. Ndasara mahuri. Ya bomo ya thimu. Tuega magotie. Yes, mwerari wa Paxson TV tuko chonja na tuko sawa kabisa. Ta mondo kioke ni ta Cairo. Neto wakoto kia ni nake mwenye wao mwode. Cairo wa deya. Patiko! Kakodo gamero konywa thakame tamuri anda kuhura na mi andu etano gutaga wajiko kiria uyu watata mangi songa ira kou ai mutirama ni wajiko watata mangi yes atini uri thie rimwe ii ni ndi thie rimwe menya niki majitagira ii arumeri arumeni mathuka wanaume wa miaribika kabisa na riu ri ni no nyere kumenya kioneki yakwe koro gikiriko ginya hau gukinyetie kana hiwe uthaka mithako ya ngerekano ri ni undu wake kana uthathaka ginya tena kioneki hihi ni thakaga for fun by the way ii no ni nyenda gukinya no ndoraga uri iguru mundu itago flaco mama autis no nyenda guthaka uguo athakaga e character nyingi niwe autis niwe mama niwe fafa niwe u ni nyenda gukinya hau I na gukwi semania na brands nene sia ku advertise uguo I ona gukithie mafururi maja I ni undu wa content no I by the way ni wera uthifururi waja I ona Uganda ni ndidathi to ndirenda I no guthie by the way thini wari thoreje somo mothe no kuihoka amen no kuihoka mwathani eni riu ri tugithigo turikiririe no nyenda wari mwiri hari mwire mundu agikwenda agikunyita ku no wera na social media ciaku no tuhe nginya namba yaku ya thimu na maundu tuturikiririe ugo mundu agenyenda no wauga mundu agenyenda no anyite haho ai Ibanyita audioraga no nyite gukubarainy ini we mundu angenyenda no anyite social media ciothe data kairwandia kairwandia social media ciothe namba yakwa ya thimu no ndimahe namba yakwa ya thimu no mahe namba yakwa ya thimu ni 07 58 31 84 94 kifago mwaja ithano inyanya ithatu imwe inyanya inya kenda inya kenda inya na muikie kindu mundu ikaine ta kairu ni atukenagia muno kuri ugo by the warusha na ni ringwa biru jagu kitu kwa biara ici yo kwa jani ai mpesa da mahe ni ai mpesa na marito reha gabu francis sege francis sege ni ringwa biriria kikusta na kyo sokererie tuitu thiete uguo na congratulations ni wira mwega uraruta no tukirikiriria he undu ita ngenda gutiga utaugite no nyenda wali mundu ihari mundu ugaga atiri ndenda kunyitwa uguo ko kairu ma tore ndamya ri kuhurwa thimu ni mundu ya kwira ati kairu ma ni njira guthaka mithako ya ngerekano ndabirie guthaka mithako ya ngerekano tene madu kenyite uguo ko hi no jeni gikundi giu kianyu ta mwari ihari uguo nyandimeraga
mundu andu tacio ni mako inbox na wathi page ni cia ukora ndari content one mwekite no ni akwiraga mini ko na passion ya kuact ni zataka kuact wathi page ni cia watire one mwe ku ni ingimera mabiririe na content ciao abiana gwika ciaku tondu weka ona hau no ho kuonerwo ni andu andu acio wenda gukinya no ho magukuonera no ni ngukuonera ngahia mundu ni aruta wira mwega no nyende gwika kiria nake so ingira mundu abiana ciake na mundu ndakegwatie ni ndiari na thimu thimu ria chutaga nayo muthi tio ndabirie nayo ndari na gathimu koru ukira ino ndi nayo na no ndirathi uguo nyambatirite ni njoi ni ngugia kamera ngai oka thini wale twa ria Jesu mundu ndakegwatie abi na kirie nakio ndi ndigukurite ndiari ona mundu waku ni shoot ndukaegwatie ndiri mundu au shoot igathimu hau thutha gikombe ikurecord yeni na upost na diko isi TikTok ni kuo ido siraria. Eni. Eni wa. Ako hena platform muja kayo kete ni TikTok. Eni. Eni. Na wa posti duka expect video ya bere edhi. Ni uko gira iki mugwaja. No duka kue goro. Iyo egi uge gira iki 50. Iyo egi uge gira iki giri. Ogu wa batarite. Hemu durako uja teriri hali ya guwa. Kere ya rako uja te. Kairo TikTok wili hagatea. Kana liko bikule wate ni TikTok. TikTok ni haga search. No le ukeheiro brands. Uheo advertisement brands. E kana we get a live hell gifts that's the only way it pays kana adu magu support ni una mudu agu support kana uraruta wira mweka he namba ya mpesa sawa sawa thank you muno na kiugo kya mchongeda kugara ukirekereria ende modete muno my fans modere ko ni follow kairo wade ya every where money follow TikTok YouTube mokraibe na Facebook mo follow na mo comedy na mo like kabisa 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 na gaya murathime thank you muno ni ndagi na muno kwani nawe na we mureri wa Paxson TV munjithi na break support mundu kyo ginita kairo na nabe watu he hau ugo make sure no ikya kanya mu hau ugo etajira ya gukoro kimunyitirira na handu ni ya Paxson TV kuma ko mushi munene wa Nairobi ni jitago Paxson Chege wagunya Chico ya bura. Mami. Kai. Yuma to tuikeria bebe. Mami ya. E bosa iri ya. Kale gayo katua ebo. Abere na laisi. Gai. Desho si komete. Gai to yo ha. Tuikeria bebe bebe si waji ko. Oka. E ba fefe mare ya gai. Si go kiure ro e bura na na. Mami koko tie ja. Tuikeria to sui. Kuro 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 kuro. Ego waji ko. Toka to ya to. Toke gaga itara ine. Mami so si to ae kuwa ya bebe. Toko ka tuwa ya bebe re ikunia. Tuwa dure ikunia. Ya we kira bebe. Tiyo ya tiko te kira liya liya ta mwono mwono ki. Tiyo ikia do. Gai ede. Te digiri. Tifuja. Tuzi wa hale kere ya digiri na apuri mo. Motito. Patiko. Kaka kodoga mere o konywa thakame tamuri anda kuhura na mie ndweta no gutaga wajiko kiria uyu watata mangi songa ira kou ai mutirama ne wajiko watata mangi gwitaga kumare ndo mire wajiko kathire ku mai magetherokire na nda yarare heithia wajiko umaku bidage gwetha I oka ha Mami no age hiyo. Ateke? No age hiyo. No. No amore mwa. Amore mwa tutuma nake. Ono olemu. Dine hede inoka. Ura henia neke. Ala gede na tutuma nake. Gedhiye ni eto samani vya jirata kuwa na kuka hiyo. Ii. Isi nasho nesia. Nesia wero liku. Sia waki ya mwaki. No gotomida guaji kone gotomida hivya. Dau wa adogote. Kwehe wera. Ate nikata diga kuhure. Leha hivya. Wajiko siya hiyatu. Kwaja. Si ya to. Atenere doko alia, taruga mahaha. Si ya to ajiko. Ne diga. Ni si ya diganera. Ko. Roine. Uzire, wetabira ajiko uzire wetufira. Nekyo ikara oguo. Hi, edia nalio. Mogira. Mogira ngwa netu ne ikirie iteke magika ma. Aya, diwiga gocio liko. Uri ekiria irio si hau uhune pa wa huna unjire. No igua? Wa be uri uhune pa. Na yenyara yenya.